Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thiĩte na mbere na gũkinyĩria aikari a Murang'a tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũhotithagio nĩ kũrutithania wĩra wega wa gavana hamwe na MCAs a gũkũ Murang'a, ũndũ ũrĩa gavana Irungu Kang'ata erahĩte. Agreed to focus on development. I want to thank Murang'a people. You choose the best MCAs ever. These are people who are focused on development and also oversight. You know, PSU tulifanya makosa, they are the one who oversight it. Maybe unaweza onyesha ECDs zenye watu wamesukuma in their villages. Bunge ya Murang'a ikoragwo na MCAs 35 a guthurwo, gũkũ angĩ 12 magikorwo marĩ a guthukio. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, MCAs a guthurwo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ monekete kuoya mũrũgamo mũhiũ wa kĩũteti, aingĩ ao makĩoneka kũnyita mbaru kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua. MCA wa wodi ya Bigore Kiharu adokandara mheshimiwa Rigiji ondo no mwetu ithue tukwihanda thutha waku kure kana kware mũtongoria witũ no matongoretio nĩ Kibe wa Sari, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Murang'a na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kandara, hamwe na mũnini wake na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa woman rep kaunti-inĩ ya Murang'a nĩwe Liz Muthoni wa Mbugua, hamwe na mũnini wa speaker na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Gatanga Moses Gachui, magĩtongoria MCAs aya a Murang'a harĩ kwendia na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa DCP. Na nĩkĩo ndĩraigua nani no nyende gũkĩingĩra thĩinĩ ofici ĩyo ĩngĩ ũguo ndamwĩra ya member of parliament thĩinĩ wa Kandara, na nĩguo ngamũtetere thĩinĩ wa maũndũ mau, na ndamwĩra kĩama nĩ DCP 2027. Nĩ muonete maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Mũtumia ũrĩa wakunyanĩire mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa mbere nĩ wa gũkũ gwitũ, na ithuĩ andũ a Murang'a, atumia Murang'a twĩgĩtĩo na nĩ tũthikagĩrĩria na nĩ tũbuatagĩrĩra nginya andũ arĩa matũtira, na nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩu nĩ ndĩrutĩire njoke nyitanĩre na inyuĩ andũ a Kandara kuma Gatanga nginya Mathioya tũcokie riri wa mũtumia wa Murang'a. Ndĩramwĩhoya ndĩnyihĩtie niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa DCP, na kĩndũ kĩmwe ngũmwĩra andũ a Murang'a nĩ tũnyitĩrĩre njamba itũ mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, kũmũnyitĩrĩra nĩ kĩama gitũ kĩa DCP. Kũrĩa gwitũ Gatanga twaiguithanĩirio kĩambĩrĩria kĩama nĩ DCP na kũu nĩkuo tũrĩ. MCA wa Kariara Gĩcobe Mbatia, Mwangi M-Pesa wa wodi ya Ngĩnda, oro hamwe na Kagori wa wodi ya Rwathia magĩtongoria ta thigari cia Rigathi Gachagua gũkũ Murang'a. Sasa watu wa Ng'araria na watu wa Kandara wamesema uingie DCP. Ma MCA wako wote wako DCP. Senator wako ako DCP. Ma MP wote wako DCP. Hata wewe Governor Kang'ata tunakuexpect ukuje DCP Murang'a twende kimoja. Rĩu thutha wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kwanĩrĩra nĩ aumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA, MCAs a Murang'a maramwĩhoya kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Ũyũ arĩ MCA wa wodi ya Mũgoiri John Kamwaga. Mimi yangu sitataka kusema mengi, lakini nataka kukwambia kwa wenye unaona hatuko hapa MCAs, si ati hatuko nataka kuwa hapa. Mimi kama sasa hivi nimetoka kule Karao, nimefika leo asubuhi, na mimi nimetumwa tu nikwambie kitu moja, watu wa Karao wanakupenda na wanasema kama unaweza endelea, na wanafurahia vile ulisema juzi ati umetoka ile chama nyingine. Sasa wao wameniomba kitu moja, watu wa Murang'a, mtaruhusu gavana vile nimeambiwa, mtamuruhusu vile nimeambiwa. Gavana ameambiwa vile. Sasa tumepata mtu mwenye anasimama kule Karao. Gavana, siku moja utafute, siku moja twende kule tufanyie mtu wa DCP kampeni. Mtaburuhusu ndio tupate na mtoto wa kwanza wa DCP. Gavana, umesikia watu wa Murang'a wamekuruhusu, so by next week mtoto tuko nayo. Sasa wewe utupeleke kule tuderive hii kiti. Asanteni sana.
nĩ rĩtana rĩetereirwo na njĩra nene, aikari aingĩ a kaunti ya Murang'a makĩoneka kũnyita MCAs mbaru. Handũ-inĩ ha Murang'a News Hub kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Kamau wa Kuria.